Uyu ni Ben Githae o hamwe na Aini wenzangu na arata a Aini, andu aria tunyitanagira hamwe na turugamirire angi aingi. Tuoka tuihuirwo ni uhoro wa kieha ni tondu wa uhoro uranyitire umwe wa aria matunyitagirira, Mwangi wa A+. Ni araruzire andu Mugwanja mutino uria muraiguire urekikire njira ya Mombatha. Na ni gukoretwo na mbiro nene irabatara kurihwo tondu kwina andu aingi muno ao mari thibitari. Kwina uhoro wa kuhaririria mathiko maria magakorwo na Ikuru muthenya wa Tuesday. Riu tukiri haha nigetha ta mashabiki aitu na andu aria matwendete na mendete muruna witu Mwangi wa A+, tumuthaithe twinyihitie mukema mutunyitirire. Na tondu mukundania wa tumai ni agirire ni gukundio tumai, nikio twi haha tukunyitio ogeni Saturday ino iroka mweri 13 memorial service hamwe na harambe haria Blue Springs Hotel kwambiriria thaa 10. Na tondu ndinokona mundu aterigireire na ndui rucio gugukia atia, nikio twarikania ithuothe muthenya wa Saturday tugakorwo hau kuma thaa 10 nigetha tukona memorial imwe, na hoho ni tugakorwo na mahoya ma kumiria family yo na uhoro wa gucanga hihi kire ungikorwo nakio nigetha kinyitire family yo. Niguthoma namba ya thimu iria ungiigwa Ngai ni akuhutia niguo umanyitirire na M-Pesa number ni 0795 477 959 0794 47 79 59 ikuruta Milka Mwangi. Na weka uguo Ngai ndakanareke gwage kiria giothe ukamuhoya. Shabiki aitu na arata a Mwangi A+, tucemanie Blue Springs Saturday no yukite tunyitirire murata witu. Ngai amurathime ni tugakena twamuona. Na tondu Gikuu gutiri mundu uhuraga hodi ati nigetha giuke mucii wanyu, nikio turakimũ request mashabiki maitu o hamwe na Aini wenzetu na ahuri a biashara muke tunyitirire murata ucio witu witagwo Mwangi wa A+. Ni haria Blue Springs kanini na kanene, muke na kiria Ngai witu akamuteithia. Karibuni sana.